Githĩinĩ kĩa macani kĩa Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo akũria a macani macemanĩtie na rita rĩrĩ mena gĩkeno mũgarũ wa ira thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya gwĩtĩkĩria gũkindĩrwo kwa arũgamĩrĩri erũ arĩa merĩgĩte gũthurwo. Irotethirire rĩu aba nĩ mũcemanio ũcio ndabeanĩte notice tũrathiĩ na mbere tũbamwe kada twerewane andũ mangĩ matakambĩrie kũu marekire mũcemanio tena notice no ĩrĩa tũgĩtĩria mũcemanio nginya rĩrĩa cira ũgathira cira nĩ ũthirire nĩkĩo tũba nĩma. Mũthenya wa kana arĩmi maratetaga nĩ kuongereka kwa macira marĩa makoretwo mahandĩtwo megĩmainie na ũramati wa macani, ũndũ ũrĩa ũronekaga kũrakaria arĩmi aya. Othe ũrahingĩte na mũndũ wothe iriga rĩwathire igoti-inĩ atahetwo rũtha nĩ arĩmi athiĩ agathitange kĩganda, AGM ya mbere ĩtĩre athara ĩyo nĩ ngwenda ndĩgacokerio mũrĩmi, mũndũ ũrĩa wathitangĩte agĩkonekana mahĩtia arĩhe athara ya itinga rĩu. Ũndũ wa kerĩ nĩ ngwenda andũ mamenye kũiganagĩra, to nginya wakorwo ũrarĩ director nĩ wacindo ũgathiaga igoti-inĩ kũrũgamia AGM ya aruti ya arĩmi nĩ ũndũ wa interest ciaku. Na thutha wa kwĩhĩta arũgamĩrĩri a makĩrĩra arĩmi kuongereka kwa marĩhi ma bonathi ya macani na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwetha thoko nja wa bũrũri. Tara mĩingĩ tarĩu nĩ twambĩrĩria gĩthĩi kĩa orthodox na automatic withering machine. Iyo orthodox nayo once it is complete tondu itigarĩtio banini nĩ tũĩ majani ma orthodox me mbeca nyingĩ mũno makĩria cia mwanya na nĩ megũthiĩ na mbere na gũbecera mũrĩmi mbeca nyingĩ nĩ ũndũ mendagio directly in the direct sales na nĩ megũbecera mũrĩmi mbeca nyingĩ mũno wona mũtambo ũcio tũthondekete watuĩke complete. Na kuona atĩ itinga rĩa Mũnunga nĩ rĩongereire magetha ma macani mwaka-inĩ ũyũ ũkĩringithanio na mwaka mũhetũku, mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ Mwai wa Karani akiuga atĩ rĩu mũrĩmi nĩ akuona maumĩrĩra ma kĩo gĩake na njĩra ya marĩhi. Bonus nĩ kwambatĩra o ũrĩa last financial year turahotire mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria nĩ twongereire cia mweri from 21 shillings tukiongelela January rĩu turamarĩha na 25 na nĩ kuongelela last year twarĩhĩte na 47 no rĩu mwaka ũyũ nĩ ngũpromise farmers ma Mũnunga nĩ tũkũrĩha bonus njega. Orthodox nĩ gũtũteithia tondũ ndagĩka ĩno market ya Orthodox ĩrĩ igũrũ na tũrakũringana na tũraigua na ithe iria ingĩ na tuonaga news-inĩ Orthodox nĩ ĩrabeci mbeca nyingĩ kũrĩ macani maya mangĩ, koguo nĩ mangĩambĩrĩria toguo twa promise nĩ directors nĩ tũgũkorwo tũgĩka wega na tũkũgĩa na mbeca nyingĩ makĩria iria twĩnacio rĩu ndagĩka ĩno. Mĩhang'o ta ĩno ĩgĩtabanio gĩthĩinĩ kĩa macani kĩa Ndima na kũrĩa arĩmi morĩtie gũtigakoragwo na macira maingĩ makĩria rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo mũrĩmi akona umithio. Nĩ ũndũ wa gũkindĩrithia ma directors arĩa tũrarĩ twĩthurĩire kũrĩa macinani na nĩ tondũ nĩ tuonete matokeo mao mega magahota gũtũgucĩrĩrio na kũrĩa twarutaga mawĩra mbalimbali nĩ ũndũ wa bonus ĩrĩa makoretwo matũhete ihinda rĩu matũnyitĩrĩire. Rĩu tũna imani namo atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra mwega. Nĩ tũra expect nĩ megũtũretera bonus njega ya kuma ciringi 47 kwambatĩra igũrũ na nĩ megũcoka matũthondekere management na then macoke macugurikire aruti a wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.